Ũrĩa kũrekwo kũu matu-inĩ, matu-inĩ gũticayagwo na gũtirĩragwo. Ngai witũ mũtũra muoyo, ndetio thamaki waku ũharũrũkie ũtukũ wa ũmũthĩ, ugie ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtugie andũ aku ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũthathaia mũno, twakũnenehia mũno, twagũtũgĩria mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio, wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩwe tũrainamĩrĩra, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩwe tũrambararia, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩwe tũragoca, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩwe tũratũgĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Twakũnenehia mũno na twakwambararia, twakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩnenehe, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio nĩ tondũ wĩ mwega. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Inua mikono umwambie wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Mwenye nguvu, Wastahili heshima zote. Ndiyo awezaye kupinga. Sema ndio, awezaye kupinga. Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unafanya yaliyo yo juu ya fahamu zetu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu Amen. Wow. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩtuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩtuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Tuge na hinya, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Amen. Mwathani arogocwo. Geithia mũrata ũrĩa mũriganĩtie nake, geithia ũcio mũriganĩtie nake, ndũgeithio na ũcio ũngĩ wĩ thutha, no mwĩre wĩ mwega, no mwĩre rĩtwa rĩaku. Kaĩ mũtararanĩria atungatĩri? Kaĩ mũmenanĩte? Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie na atũririkane na atwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku na tha ciake na ũnene wake. Tũgatĩĩa Ngai, tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Purwara njĩra ndironekana nĩ pulpit ya Pastor Dan ndaihu mũno. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩire kũgocwo. Geithio ũcio ũngĩ, mwĩre nĩkĩ wakira ũguo, kaĩ wanoga, to mũrie kaĩ anoga, mwĩre nĩ ndamũgeithia. Ka andũ matageithanagia nĩkĩ mũtarageithania? Nĩ niĩ menyerete andũ mageithanagia, niĩ nĩ ngeithagia andũ, ndirĩ makoro na ngeithagia mũndũ ngenete. Mwathani arogocwo. Koguo nani expect ndagũtũma ũgeithanie na gĩkeno, ta kinyia ngeithi ciakwa, onokorwo ndũthekaga ũtheke ũmũthĩ. Aga gũkũthekia ndũkacioe. Niĩ mũndũ wothe njemanagia nake nĩ athekaga. Mwathani arogocwo. Kaĩ inyuĩ andũ aki a macini mũtanageithania atĩ rĩu kuria gethekete mũno rĩu ũguĩka? Mwathani arotũteithia. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, itũũra rĩa Nakuru. Ngai witũ arogocwo na mbarario, na arĩa rĩu marĩ nja maingĩre, nginya acio me riko rĩu maingĩre, nĩ ihinda rĩa kiugo, tondũ maceragĩrwo kana mahĩtũkagwo nĩ kĩrathimo me riko. Riko rĩa mbere tiganwo narĩo, mambe matonye nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndakena nĩ Ngai gũikaria kĩgongona gĩkĩ, kũmenyerera kĩgongona gĩkĩ, nawe gũkũmenyerera. Ĩra ũcio ũngĩ happy new year, mwĩre mwaka ũragũtwarithia atĩa. Ngai witũ atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũnenehio na nĩ agĩrĩire kwambarario. Nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũrĩithi thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na no ndĩrathingata Ngai ũtukũ na mũthenya, sijafika, ningali natafuta uso wa Bwana, manake Biblia inaniambia kwenye Mithali sura, no, Mathayo sura yake ni ya 7 mstari ni wa 7, ati mtafuteni Bwana. Kwa hivyo namtafuta, ananiambia Niombe nitapewa, nimtafute nitapata nini, na nikitafuta nitapata nini? Uso wake. Ngai arotuteithia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na ũtheru wake no nene, nĩ tondũ nĩ mwega. Koguo nĩ ngenete nĩ tũheirwo ngeithi twĩna Pastor Monica tũmũrehere nĩ bishop. Ngeithi ũcio ngĩmwĩra icio nĩ cia bishop witũ, no cio ndarĩ itherũ. Ĩĩ, koguo menyere mwĩre ndakarehe itherũ hau, mũgeithie wega. Ĩĩ, mwĩre nĩ ageithirio mũno na twaheo kĩrathimo, twerwo tuoka tũkinyie kĩrathimo, na nĩ njũĩ nĩ mũkĩamũkĩrĩte. Mwathani arogocwo na nĩ ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra kanitha wa Theophilus Nakuru. Ngai amũrathime nĩ gũtũnyitĩrĩra ihinda rĩu rĩa thikũ 21. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ inyuĩ mũrakuĩte ĩtagwo atĩa, nĩ mũgogo. Ithuĩ nĩ tũrathiaga rĩmwe ĩ tũkahũta hanini tũkarĩa, no inyuĩ tũramenyaga mwĩ haha throughout mũgĩtũthaithanĩrĩra na tũgacokia ngatho. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa Theophilus ciothe. Nĩ inyuĩ mwaka ũyũ mũratũhingũrĩire. Last year nĩ Theophilus 44 yatũhingũrĩire, rita rĩrĩ nĩ Theophilus Nakuru. Na ti atĩ nĩ gũbanga twabangĩte, no ngarĩ gũbanga tũtiabangĩte, tondũ ithuĩ twarĩ twambĩrĩrie mbere rĩu. Koguo wiki tũgũgĩkorwo nĩkuo kwĩna mahoya ma monthly prayers, Pastor Dan makĩambĩrĩria tũkĩungana nao. Koguo nakĩo kĩgongona kĩrĩa Ngai egũthura, tũtiĩ kana tũgathiĩ gwa Pastor Caro kũrĩa Mtalia, tũtiĩ kana tũgathiĩ kwa Pastor Lucy kũrĩa Kawangware, tũtimenyete. Kũrĩa Ngai agatũtongoria nĩkuo tũgathiĩ, tondũ wĩra ũyũ ti wa ti campaign, aca, ti, ti competition, ti gũcindana kĩndũ kĩrĩa kĩega harĩa tũkauna iru, ti wĩra ũrĩa kana ti ũingĩ. Ngai akarora, nĩ Ngai nĩ agathuthuria rore mũrutĩre waku wa wĩra, ta makona kilomita ici watũrio thingu na ũtheru nĩ igatarwo ti cia tũhũ. Ona kũrwo nĩ toro ũkũrĩhĩrwo gũkũ thĩ, tondũ marĩhi ma gũkũ thĩ matigakorwo carried forward ũthi matu-inĩ, wĩrwo atĩ ici nĩcio ingĩakũrĩhĩire kũrĩa thĩ. Ciĩ gũkũ thĩ ũkũrĩhĩrwo gũkũ matu-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ no muoyo tũkaheo na tũcenjerio mwĩrĩ, tũhumbwo thũmbĩ, tũgarũrĩrwo rĩtwa rĩerũ, o ũguo tu. Mwathani arotũteithia. Koguo gũka gwaku gũkorwo wĩ haha, nĩ njũĩ aciari mena maũndũ maingĩ, kũrĩ ingĩ mangĩendire gũka na matirĩ tigiti, ũkona namba nene ndiuma na tigiti. Nĩkĩ? Tondũ nĩ January, amwe nĩ ciana cukuru na kũrĩa kũngĩ. Koguo nawe gũka gũkũ, mbeca yothe ũtũthĩrire, ona arĩa marĩ online, ona arĩa marĩ TV nĩ a Theophilus, ti tũhũ. Kũrĩ amwe maikarĩte ũguo matwĩroreire. Ngai witũ arotũteithia. Koguo ti tũhũ. Mũini ũmwe nĩ ngenagio nĩ rwĩmbo rwake, ugaga akauga, ti wa tũhũ, ti wa tũhũ, wĩra ũyũ ũrutaga ti wa tũhũ, angĩkorwo ũrarutĩra Ngai, thiĩ na mbere tondũ ti wa tũhũ. Ũroto ũcio ũngĩ ũmwĩre ti wa tũhũ, ti wa tũhũ, wĩra ũyũ ũrutaga ti wa tũhũ, angĩkorwo ũrarutĩra Ngai, mwĩre thiĩ na mbere tondũ ti wa tũhũ. Wow, Mwathani arotũteithia. Koguo ti wa tũhũ wĩra ũyũ wa Ngai, wĩna kĩrathimo, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtwĩka wega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Koguo ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩrĩa egũtũtongoria, nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na ũnene wake na wĩhokeku wake. Nĩ ngũkenagio nĩ kiugo rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai rĩrĩa tũgũkaga. Na ndona rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Musa ambatire kĩrĩma-inĩ mathikũ kana thikũ 40, ũtukũ na mũthenya, e kũu kĩrĩma-inĩ atekũrĩa na atekũnyua. Na nĩ moĩ kĩrĩma, arĩa mana hike kĩrĩma nĩ moĩ kĩrĩma kĩ heho. Koguo kũu gũtiarugagwo na gũti marĩ na Jehova Ngai erĩ. Koguo rĩ, no mũthenya wake wa gũikũrũka, ruo na mĩtangĩko o ĩrĩa tũrarĩ nayo. Rĩmwe nĩ tũrahũtaga, rĩmwe wĩna meciria maingĩ, rĩmwe ta mũndũ thikũ ya mbere mũndũ akoragwo na hinya mũingĩ mũno, ona thikũ ya kerĩ mũndũ akoragwo na hinya mũingĩ mũno, thikũ ya gatatũ mwĩrĩ ũkahinyĩrĩrĩka na ũkaga kĩndũ, ũkaigua nĩtambia kũhinyĩrĩrĩka. Koguo waga wambĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka ũgwĩka atĩa? Ndũrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ wahũta. Koguo ũguo no taguo nake Musa arĩ, na tiga ũguo wĩka wĩ ũrarĩ mwega, nĩ tũrarĩaga, tũrehingũraga kuma thinacara nginya thinacara. Amwe rĩngĩ kwa gũkorwo kũrathianagia na mathaa marĩa mũndũ arambagĩrĩria, tondũ tũrĩ na amwe marĩ nja wa bũrũri, mathaa marĩa ũrataragĩra haku harĩa mathaa 9 marathiragĩra. Koguo Musa ndarĩ ũ, ayarĩ dry fasting. No rĩrĩa ikũrũkaga rĩ, nĩ ngũgeragia gwĩciria nĩ riri ũrĩkũ ũyũ Aisiraeli monire naguo, makĩmwĩra nĩ ũratũcina, nĩ ũrahenia. Agĩikũrũka oka nĩguo mamwĩrire nĩ arahenia. Rĩu nĩ ngũrora ngona atĩrĩrĩ, Musa e kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũranĩtwo nakĩo nĩgetha harũrũkĩrio riri ũcio, waganu na wĩhia na mahĩtia matiarĩ kũrĩa matu-inĩ, matiarĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Icio nĩ indo ithatũ Musa atarĩ hamwe nacio. Na ithuĩ ti gĩkeno atĩ nĩ twarĩkia, atĩ niĩ nĩ fastaga thikũ ithatũ. No fast no wĩna ũhinga, no fast no nĩ ũrĩ ũru, no fast no ũrĩkie, tondũ gũtirĩ batiĩ kwambata kĩrĩma aikũrũke moko matheri. Ũngĩ fast ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa endete, ũrũmĩrĩre mũtaratara wa Ngai, gũtirĩ wanainũka kana wanaikũrũka moko matheri. Musa agĩikũrũka na riri ũrakenga, Isiraeli makĩmwĩra nĩ ũratũcina, onake ndoĩ. Rĩu tiga ũguo tũthiaga tũkora mũndũ atĩ nĩ ũranyona Ruth Kimani, nĩ ũrona we ũkengu ũcio, ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga nĩ ũrona ũreciria nĩ mũthako, nĩ wona ũrĩa ahĩnjĩte nĩ ũkwĩhinga. Musa nĩ kwĩrwo erirwo. Koguo Ngai witũ atũteithie. Niĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũkengu ũcio wakengaga ũgĩtũma ũkinyĩrĩre Aisiraeli nginya makĩmwĩra nĩ ũratũcina. Rĩu nĩ ngwĩra Ngai ũtũteithie tũtigaikũrũke na ũmũndũ, tũtigaikũrũke na ũmwĩrĩ, tũtigaikũrũke arĩ ithuĩ nyewe, kana tũikũrũke tondũ Jesu Kristo arĩkia rĩrĩa arĩkirie thikũ icio 40 arĩkia akĩharũrũka acemanirie na igerio rĩarĩ rĩritũ mũno. Nikĩo ndakwĩra gũtirĩ ũikũrũkaga moko matheri. Kũrĩ angĩ mokaga mathiĩte igerio-inĩ rĩritũ. Je, utaweza kustahimili? Mwathani arotũteithia. Hapa tũgũikara ũguo kwaga kũrĩa. Bibilia ĩroiga atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ gĩa bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Kwa hivyo ni Mungu atusaidie ili tondũ Jesu ikũrũka ũguo na ndarĩte na shaitani nĩ ũĩ nĩ mũhũtu, koguo amũgeririe na kĩrĩa rĩ na kĩ kĩrĩa endaga, na nĩkĩo amwĩraga ũhoro wa ihiga rĩrĩ ndũrĩgarũre rĩtuĩke mũgate nĩgetha ũrĩe. Nĩkĩ? Tondũ shaitani nĩ endaga marĩanĩre na Jesu. Koguo nawe rĩ ndũikĩrie gũtũngana nakĩo, nĩ ũkũhota gwĩtiria. Rĩngĩ kwayo gũkorwo mũthenya wa Sunday twarĩkia ibada haha, rĩngĩ ũthiĩ ũcemanie na kaũndũ kanini tu, mwana orage ngirathi kana ũmwĩre njamũkĩrie iria rĩitĩke tu. O mũndanda ũyũ ũrarĩ kũhonoka, ũrarĩ kĩrĩma-inĩ, ũiguĩra mwana wake ngoma ĩno nĩ ũramenya irio ũrĩa rĩna goro e. Na koguo twĩrute nĩ tũkũhota gũtoria, kũhota kũ maintain grace ĩyo yaharũrũkio, glory ĩyo yaharũrũkio, revelation ĩyo twaheo, anointing ĩrĩa twaheo, kĩrĩa understanding ĩrĩa yaharũrũkio nĩ kũiywo nĩ ũndũ ũrĩa tũgũcemania naguo. Mwathani arotũteithia, Ngai atũririkane na atwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũtugi. Mũtikĩhumbũrie Bibilia, ithe ndiamwĩra harĩa tũrathoma, ngũmũtaragĩria ũguo nĩgetha mũkorwo mwahingũria. Ndikũmwĩra nĩ ha mũndũ nĩ ahingũrie, ndamwĩra wega ũhoro wa Jesu Kristo akiuma kĩrĩma-inĩ thutha wa thikũ 40. Agĩcemania na igerio. Ndĩmwĩraga mũmenye Bibilia, mũkangũrĩra maitho, mũkangũrĩra. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũrathoma o ũguo. Nĩ nguona arĩa maraiyĩra ciene. Pro mũrĩkĩre kamera mũndũ ũraiyĩra ciene. Nĩ mũhingũririe ĩ arĩa matanakua Bibilia. Mwathani arotũteithia. Gũra Bibilia, ikaraga na Bibilia. Mwathani arotũteithia. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Sema nĩ mũguũririe, nĩ mwaguũria, mwaguũria cigana? I ai ai, mwena ũyũ mũraiyĩra, mwena ũyũ mũtikũguũrĩtie. Ruka cigana? Pastor Dan, ndũgĩtũthomere. Wĩna Bible nene ni ĩrĩa nene ĩha Bible wĩnayo? Kana nĩ ũtigire? Niĩ ndingĩyonera kĩndũ harĩ ĩno. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Rĩu tũkaĩ mũrakoma leo tondũ wa ndora ũguo ũrenda gũkoma na nĩguo arĩ tene, tondũ ndora ũguo inamĩte ngingo wakamau. Mwathani agocwo. Wĩyohete ũguo nĩ heho ona arĩkĩrĩ tene. Mwathani arotũteithia. No tene thaa igĩrĩ kage ũkahũrwo nĩ kaheho hanini, nĩgetha ndũkae gũgĩkoma na ihenya. Twetereire nĩgetha tũthondekerwo macini, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere nacio. Rĩu mabatiĩ gũkorwo mokĩte nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere arĩa marĩ nja. Nimalize mwendo salama. Yesu. Pastor Irongo, mere othe maingĩre. Nimalize mwendo salama. Sema Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nĩ nĩ agera. Nake Jesu akiuma kũu Jorodani aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ. Namba 2. Aikara kũu matukũ 40 akĩgeranio-rĩ nĩ mũcukani, na matukũ macio ndaarĩaga kĩndũ o nakĩ, namo mathira akĩhũũta. Hebu twambe tũkinyie hau. Twĩ thĩinĩ wa Luke chapter 4 na tũrathoma kuma verse 1, na twaigua wega atĩ nĩ Jesu arĩkia kuma Jordan aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Na nĩkĩo ndakwĩra, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Ndũngĩambata kĩrĩma ona kĩrĩkĩ nĩ kwĩhinga kũrĩa to mũhaka nĩ mũthenya mũgima. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhingaga ithaa kũringana na mĩĩrĩ ya andũ ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ, tondũ nĩ tũrĩ andũ metagwo beginners, nĩ hĩndĩ marambĩrĩria, not even ona beginners, nginya Christians arĩa makũrĩire. Ona Pastor Mary na nĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school, ona akũrĩire kĩroho-inĩ, mĩaka nĩ ĩkinyaga rĩmwe ĩkarega. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, kiugo kĩa Ngai, na nĩ ingĩathongerio Pastor Dan, nĩkĩthongerio pulpit ĩno thutha, nĩgetha bro nĩ aranjĩra ndironeka haha ĩ, na nĩ ũgwati, reke thonge thutha. Pastor Rufia ndũgĩũke mũthongerie na Pastor Ibrahim mũthongerie thutha. Nĩ ĩno ngwendaga o ĩno tu ĩthonge, ndĩ sawa hau. Haya, team ya mũndũ gwĩtwo George, ũngĩrĩ gwĩkĩra rwĩmbo igũrũ. Pastor Steve ndũke ũmũteithĩrĩrie, ndwenda kũruta wĩra wa Ngai? Ize mwendo salama. Oya igũrũ hanini mwagucie mũgeka. Yesu, Ngwenda gĩthonge thutha biũ, thonga thonge thutha. Nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Tosha. Thank you. Ngai marathimwo nĩ Ngai. Amen. Ndĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 4 nĩho tũrathoma. Rĩu nĩ mwanyona, rĩu ndĩ mwega pro. Thĩinĩ wa Matthew chapter 4 kwambĩrĩria verse 1, no hena ĩngĩ tũkũhũthĩra, ona ĩyo nĩ njega ĩngĩikara haha. Pastor Dan mĩige haha igũrũ, mĩige hakuhĩ na ithandũkũ, one hau. Ngai akũrathime nĩ gũtwĩciria. Matthew chapter, no, Luke chapter 4 nĩho tũrathoma, tondũ nĩ njũĩ andũ amwe nĩ maingĩra, na tũrathoma ũhoro wa Jesu Kristo arĩkia kuma igerio-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo, nake Jesu akiuma kũu Jordan aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ. Rĩrĩa mũndũ oima kĩrĩma-inĩ kana rĩrĩa mũndũ oima ihoya-inĩ, na nĩho ngũtaragĩria ngoiga mahoya marĩkoragwo mathaithana kana kwĩhinga nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Ngĩhoka rĩu nĩ mwagĩa na concentration, nĩgetha hati mũtikae mũcukani ndakae kũhiũka mbere itũ. Rĩrĩa mũndũ arĩkia ihoya, Jesu arĩkia ihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, oirwo agĩtwarwo werũ-inĩ. Hinya, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo wa kĩroho nĩwaiganĩte gwĩtiria igerio werũ-inĩ, na nĩkĩo rĩrĩa oirwo agĩtwarwo werũ-inĩ, na nĩkĩo ndakwĩra mũndũ imaga na kĩndũ kĩrĩa woima nakĩo, harĩa ngũtwarwo tiho nyina njerie gũtwarwo. O mũndũ egũtwarwo handũ hake hake. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ũgwati nĩ kĩndũ kĩrĩa ũragĩrire after 21 days yokirĩrĩria ya wĩtĩrĩri kũhinyĩrĩrĩka, kamwĩrĩ gaka gakahinyĩrĩrĩka. Thutha wa macio mothe harĩ ũgũthi wĩigwo, tondũ twerwo Jesu oirwo nĩ kĩ? Nĩ Roho. Nĩ tũkũhunjia na inyuĩ, twĩrwo Jesu oirwo nĩ kĩ? Koguo oirwo agĩtwarwo werũ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli oirwo agĩtwarwo kũ? Werũ-inĩ wa kĩ? Wa mahĩndĩ momũ, thĩinĩ wa Ezekiel 37. Koguo Jesu atwarirwo werũ-inĩ aihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, koguo arĩ thĩinĩ wake. Gũkĩoneka Jesu harĩa egũtwarwo werũ-inĩ nĩ ekũhota kũhetiria. Koguo nawe thutha wa kũrĩkia, nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtwarwo kawerũ-inĩ ka mathirĩ, kũrĩ mũndũ ũgũtwarwo kawerũ-inĩ ga gũtahwo. Ta rĩu mũtumia ũrĩa wa ndigwa, mũthuri wake akua, Oirwo agĩtwarwo werũ-inĩ wa gũka gũtahwo ciana. Koguo ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ciana ciake ithiĩ ituĩke ngombo irĩhĩre baba wao thirĩ. Narĩ mũnabii tondũ akoragwo thiritũ-inĩ ya nabii, yarĩ anabii. Koguo rĩ, harĩa ũgũtwarwo nĩ haramata. Rĩngĩ he mũndũ ũgũthiĩ igerio-inĩ rĩa gũcemania na rĩngĩ kwaga gũkorwo arĩ wĩra ũthiũ no twarĩkia 21st no 20, on 29th Sunday thutha wa twarĩkia he mũndũ ũgũthiĩ gũbutwo wĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ akahota gwĩtiria ona ni ndiũĩ harĩa agatwarwo, ona Pastor Dan ndoĩ harĩa agatwarwo, Pastor Ibrahim wĩ haha ndoĩ kũrĩa agatwarwo. Koguo mũndũ agatwarwo hake. Kĩũria nĩ rĩrĩ, harĩa ngaigwo no menye hau haha maandĩko moigaga mũcukani aceririe Jesu Kristo ti thikũ ithatũ ũrĩa andũ meciragia, ihinda rĩnene rĩtirĩ rĩataũrwo rĩkerwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ihinda rĩigana. Ataũri nĩ mageragia gũkinyĩra magatwĩra maya na maya mangĩ, no thiri ĩyo yũĩkaine nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu wĩrũ waku gũkorwo ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtwarwo werũ-inĩ erwo rũgama haha ũhunjĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ, nake uge atĩrĩrĩ ndiũĩ kũhunjia. Nĩ kũrĩ mũndũ nake ũkũgerio ta rĩu ariũ mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira. Anania na Safira matwarĩirwo werũ-inĩ tu wa mbia, marũrio na mbia. Mũgũnda ũcio ngwĩciria nĩ matũrĩte metereire mendie, no tondũ rĩarĩ ihinda rĩa kũgerio, makĩgerio na mbeca, magĩtwarwo handũ mendie mũgũnda kuonekane kana nĩ mekwĩhokeka. Mwathani arotũteithia, na nĩkĩo tũroiga Yesu atutie nguvu tuweze kumaliza mwendo salama. Manake hujui kũrĩa ũkũiguo, ma nĩ atĩ gũtirĩ ũgũtigwo ũtarĩ hake. Tondũ nĩkĩo ũrona na Jesu Kristo rĩrĩa arĩkirie gũthiĩ, arutwo ake o mũndũ o mũndũ aigagwo handũ hake hake. Ũyũ akaigwo haha, ũyũ akuagĩrwo gũkũ, ũyũ agakuĩra gũkũ, ũyũ agakuĩra, o mũndũ hake. Nĩ ũkũhota gwĩtiria area-inĩ yaku. Nĩkĩo ũraigua Jeremiah agetire kanyũmba ga, no nĩ Jeremiah, no Job oigire nĩ kanyũmba ga korokoro. Akĩgatarĩria kanyũmba karĩa aigire oigire nĩ kanduma mũno, kanyũmba ga korokoro. Nĩ twarĩkia. Ti atĩ nĩ matu-inĩ tũrahũrĩrwo makobi nĩ marĩkia. Ingieni, ingieni. Rĩu nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũyũ athiĩ aiguo ũgerie kũrora mwena wa ũrĩo, mwena wa ũmotho, mbere na thutha ũgĩetha mũrata gũtarĩ. Danieli rĩarĩ ihinda rĩake rĩa kũgerio. Peter mwĩre nĩ tene. Ĩĩ niĩ ndagĩkoma, ndĩmwĩrire mwakoma gũtinda ngĩmwĩta. Na atumia anyu nĩ maraigua na athuri anyu. Ũgũthiĩ kũũrio dadi ulikuwa umelala. Mwathani arotũteithia. Koguo nake ũyũ werũ-inĩ wake, ona kana nĩ ekũhota gwĩtiria. Heho-inĩ nĩ ũkũhota gwĩtiria. Rĩngĩ kũrĩ amwe mekwĩrwo thiĩ kanitha-inĩ ũthambagie. Ũkĩa imagine gwakwa ndithambagia, nĩ kanitha nderwo njũke thambagie. Ũcio wĩra ndingĩruta. Ta rora mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ũrĩa watũmirwo karia-inĩ, Naaman. Ithe ndarĩ mũndũ mũnene mũno, erirwo tondũ maũndũ ma ũhonokio ũngĩmarora nĩkĩo ũigua kĩrĩndĩ makiuga ũhonokio nĩ wana. Koguo erirwo thiĩ wĩikie rĩa mbere nginya maita mũgwanja. Mwathani arotũteithia. Mũgeithie ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ũkũhota gwĩtiria. Mũrie nĩ ũkũhota gwĩtiria werũ waku harĩa ekũigwo. No igua Pastor Dan rĩu ndũkarũhie, ndũĩ no ũigue tũkĩrĩkia tarĩki 29 mwene akiuga ndĩrenda kĩa gĩkĩ, ndĩrenda gwaka. Ũkaigua acirika makiuga na nĩndĩramenyire Ngai ũcio wao harĩa maingatwo harĩa marĩ, nyingĩ moke haha Ngai ũcio wao o arĩa mararĩ kĩrĩma. Na nokĩo ũrona Jesu Kristo ihinda rĩake rĩa kũgerio kĩrĩma-inĩ, mũtharaba-inĩ na ruo rũnene, arĩa mamũrĩaga na arĩa mamũnyuaga waliokuwa wa karibu karibu sana na yeye nĩo mamwĩrire makĩmũrora ũguo. Amũhĩthũkĩirie akĩmwĩra atĩa, angĩkorwo wĩ mũrũ wa Ngai wĩhonokie no tũhonokie. Koguo rĩ, nĩ werũ wa mũndũ harĩa egũtwarwo. Nĩ ũkũhota gwĩtiria Harĩa ũkũigwo nĩ Ngai, kana nĩ ũkarakara, kana nĩ ũkarĩra, kana ũgathiĩ ũgĩcambagia Ngai gũkũ, tondũ arĩa mamũcambagia, ndũkanecirie nĩ ndũrĩrĩ icambagia Ngai, nĩ andũ arĩa mananyuanĩra na Ũtatũ Mũtheru, andũ arĩa manamũcama, anamarĩria iroto-inĩ na cioneki-inĩ acio. Na nĩkĩo rĩigua Paul oigire andũ arĩa manditũhĩire nĩ arĩa metuaga arĩ na arĩ ithe witũ na tio. Mwathani arotũteithia. Koguo twĩ thĩinĩ wa verses k. Pastor Monica, nĩ ũraigua kana nĩ ũcũngire? Oh. Thĩinĩ wa verses, ta tũthomere verses 2. Nake Mastu aikara kũu matukũ mĩrongo, aikara kũu matukũ 40 akĩgeragio-rĩ, nĩ mũcukani, na matukũ macio ndarĩaga kĩndũ o na kĩ, namo mathira akĩhũũta. Atĩ matukũ macio ndekaga atĩa? Matukũ maigana? 40. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mao maitũ tũtingĩhota gũkinya ona kuota ya Jesu Kristo. Nĩkĩo ũraigua Johana oigire atĩ ũcio ũroka ndigaine nginya kũhutia rũrigi, shoelace, rũrigi rwa iratũ ciake, tondũ ageririe gwĩciria no na atariĩ atĩa na ahana atĩa, akĩona ndigaine. Rĩu ithuĩ nĩ tũrarĩaga na nĩ tũranyuaga, na rĩu tũtikũreka Ngai athamake. Nĩ ũrĩa atĩ nonire thikũ 21 ũrĩa ndĩreimĩte, ũgatũma ciana ciakwa citirĩ cirathiĩ cukuru na thikũ 21 nĩ ũrĩa ndĩreimĩte. Koguo Jesu ahũtire thikũ 40 akĩhinga, yarĩ dry fasting. Mwathani arotũteithia. Nami afastĩte ũguo wothe akĩhũta, tondũ arĩ o thĩ no gerete njĩra o ya ũmũndũ, kana arĩ o ta ithuĩ, tiga rĩu ndahana ta ithuĩ. Rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe. Arehirwo ũguo nĩgetha andũ arĩa maramuona na andũ arĩa maraikarania nake mamũtaũkwo na mamũmenye. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩ ahũtire. Koguo thĩinĩ wa rũgendo rwa kĩroho nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩ kũrĩ kiugo ta kĩu kweri, Pastor Lucy, gĩtagwo hũta. Ithe kĩu to Gĩkũyũ gĩa gwitũ tu, ya Mũmbi o kũu gwitũ tu, to ngwendaga kuga nĩ kũrĩ hũta mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ ng'aragu mĩthemba igana. Koguo nĩ kũrĩ ng'aragu ya kĩroho na nĩ kũrĩ ng'aragu ya kĩmwĩrĩ. Na njĩra ĩngĩ, ũrĩa wĩigua nĩ kwagĩa ng'aragu bũrũri-inĩ. Koguo Jesu ng'aragu ĩrĩa ahũtire ti ya kĩroho. Jesu ahũtire ng'aragu ĩno itũ ya waru na ngima na gĩtheri, ĩyo nĩyo ahũtire, tondũ agereirwo aheananĩtio na mũndũ okire ũta mũno. Nĩkĩo ũraigua kuma o harĩa moigire maombe mũndũ ũhanaine nake. Koguo thĩinĩ witũ rĩrĩa gũkũgĩa ng'aragu, tũtiĩ kana we ũkũheo ng'aragu ya kĩroho. Ng'aragu ya kĩroho nĩ ĩrĩkũ? Ng'aragu ya kĩroho nĩ ũrĩa ũkinyaga wĩ ihinda-inĩ rĩritũ, wĩ igerio-inĩ rĩritũ, ũkageria kũhoya ũkaremwo. Ta rĩu tũgĩũka njĩrire Cafes njĩkĩrĩra nyĩmbo cia worship, ekĩra cia kĩgoco, ndamũra njethera nyũmba nyĩmbo cia worship, no ndiramenya nĩ rũrĩkũ Ngai arenda kũndungata naruo. Wekĩra o iria ũrĩkĩra ũguo. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ akagĩa ng'aragu ya kĩroho, ĩgoka na njĩra rĩrĩ wakageria gũthoma kiugo, mũndũ ageragia gũkunũra. Niĩ rĩmwe nĩ nginyaga handũ ngeka Bibilia ũguo, rĩngĩ nĩ hũragĩra Pastor Dan kana Pastor Monica kana Pastor Margaret, nĩ moĩ ndĩmagiaga mũno na thimũ, ngamwĩra niĩ ndĩrarora Bibilia yakwa ngakorwo ndirĩ ũndũ ndĩrona, tondũ yes, ndĩna ng'aragu ya kĩroho, nĩ mũranyita, no ndirĩ na strength ya gũthoma kiugo. Ngageria gwĩkĩra rwĩmbo kanua, niĩ nyendete loud music mũno, ngageria gwĩkĩra speaker icio njigue nyĩmbo rwĩmbo biũ, ngaga kũigua. Koguo kwĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga werũ-inĩ wa ng'aragu ya kĩroho, na tiga ũguo ciroka cierĩ. Wĩna ng'aragu ya kĩroho, ndũrahota kũhoya, nĩwe ĩyo ng'aragu ya kĩroho. Na ng'aragu ya kĩroho ĩhinyagĩrĩrio nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa magũcaraundĩte. Nĩkĩ? Ũkarora ũkona ta rĩu thaa ici nĩ ciana cukuru, ciana irenda cukuru, gũthiĩ cukuru. Ona niĩ ndĩrahiũka ũtukũ na mũthenya, ona bishop atinda akĩhiũka agĩethera ciana mathukuru tondũ twĩna ciana.